turakũngũĩra thigũkũ ya gũciarwo kwa Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mika 5:1 nginya 4. Mwathani ekuga atĩrĩ: we Bethlehemu Efiratha, nĩwe gatũũra kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũnini mũno twa Juda, no kuma harĩ we nĩngarutĩra Isiraeli mũnene, ũrĩa mbarĩ yao ĩya kuma o matukũ ma tene. Koguo Mwathani nĩagatiganĩria andũ ake harĩ thũ ciao, o nginya mũtumia ũrĩa ũrĩ hakuhĩ gũciara aciare. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli arĩa meithamĩrio nĩmagacokanĩrĩra rĩngĩ na andũ ao. Oka-rĩ, nĩagatha andũ ake na hinya ũrĩa umaga harĩ Mwathani, o hamwe na ũnene wa Mwathani Ngai we mwene. Nao andũ ake nĩmagagĩtũũra marĩ agitĩre, amu andũ a thĩ yothe nĩmakamenya ũnene wake na nĩakarehe thayũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Niĩ-rĩ, ũtugi waku nĩguo ndĩhokete, ngoro yakwa nĩrĩcanjamũka rĩrĩa we ũrĩhonokia. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ nĩanjĩkĩte wega mũno. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũgathĩra ta njata thĩinĩ wa thĩ, amu nĩmũgatambia kiugo kĩa Ngai. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 1:18 nginya 23. Gũciarwo kwa Yesu Kristo gwatariĩ ta ũũ. Nyina Mariamu nĩorĩtio nĩ Joseph, no matanahikania nĩamenyekire atĩ arĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Joseph, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩciria atigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ: Joseph mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Mariamu nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa ũkamũhe nĩ Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake kuma mehia-inĩ mao. Maũndũ maya mothe mekĩkire nĩgetha ciugo iria ciarĩtio nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire atĩrĩrĩ: mũirĩtu thingi nĩakagĩa nda, na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, nake mwana ũcio agetwo Imanueli. Narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maũndũ mothe Ngai ekaga makoragwo me mũbango-inĩ wake wa agu na agu. Na kwa ũguo nĩabangĩte atĩ nĩgũgaciarwo kana ga kairĩtu nĩ Anna na Joakim, kairĩtu karĩa Ngai ethurĩire gagatuĩka nyina wa mũhonokia. Ona gũtuĩka maandĩko matheru matiugĩte rĩrĩa Bikira Maria aciarirwo, Akristiano nĩmakũngũyagĩra gũciarwo kwa Mariamu gatenema
mĩaka-inĩ ya 700, na thĩinĩ wa karenda na liturgia ya kanitha no andũ atatũ tu tũkũngũyagĩra gũciarwo kwao: Yesu Mwathani witũ Dithemba 25, Johana Mũbatithania mweri 24 wa gatandatũ, na Bikira Maria mweri 8 wa kenda. Na tũkũngũyagĩra gũciarwo kwao gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ o ũmwe wao nĩanyitire itemi rĩa mwanya Ngai akĩhingia mũbango wake wa gũtũhonokia. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make na wega mũiyũru ũrĩa aheire Bikira Maria. Nĩ tũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.